Karibuni sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Welcome. Yes, karibuni sana. Karibuni sana sana. All right. Good. Haya, karibuni sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Yes. How was your night? How was your day? Kũrĩ arĩa marathiĩ toro na kũrĩ arĩa magĩũkĩra, ngũhoka ũtukũ wa kuma mwega. Yes, so ndauga ngũceria ũmũthĩ nĩ Monday. Is a busy business day na no nginya tũgĩ ngũcerangie gũcerangie. Nyendaga gũikara ngĩcerangagia andũ. By the way, to wĩra wa charity ndutaga, nĩ ndutaga wĩra wa biacara. Nĩ wega andũ magakĩmenya ũguo nĩgetha matikarigwo barũthi arĩaga kĩ. I barũthi arĩaga kĩ? Niĩ ndutaga wĩra wa biacara still, na ona still mamuona nĩ ta gũteithia na nĩ ta biacara, by the way, tondũ ta rĩu, as you see the title, he mũndũ oigire biũ biũ nĩ arenda kũhe Virginia 100,000, na nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno biũ biũ mena properties no mende kũheana, no rĩngĩ properties icio matirĩ mona wa gũcigũra. Ũguo wakora mũndũ ndarĩ na mbia ciĩ in cash, na nĩho na ithuĩ tũingagĩrĩra, tondũ mũndũ ũrauga nĩ ekũhe Virginia kĩndũ rĩ, I'm there also to join in nĩgetha tũnyitane, tondũ mwako no nginya ũrĩke. Rĩu rĩrĩa mũndũ agĩkwĩrĩra 100,000 rĩ, ta rĩu gũkũ ndĩ ngũthekie, mwene aroigire Virginia ciringi 100,000. So rĩu niĩ naniĩ nĩ nyingĩre ho, onokorwo ndirĩ kĩndũ ndĩrona atĩ kĩnene, ngerie nyone ũrĩa Virginia angĩona 100,000, twĩke atĩa, twake mwako. So interest yakwa nĩ mwako ũrĩkange na ihenya, na njiguĩte handũ nĩ hekuonekana 100,000 rĩ, na nĩ njũĩ Virginia ndikũhete ndeto ici, nĩ njũĩ nĩ tũkwaria nawe baadaye, Virginia. Imagine mũndũ auga nĩ egũkũhe 100,000 wona ndamwenderia kĩea gĩkĩ, na niĩ ndoiga ngũroka kuo tene mũno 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 makĩria. Na by the way, gĩtirĩ na goro, nĩ ngũkũhe details icio wambe ũgeithĩke mũno mũno. Inyuĩ mũteithagia Virginia, Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Mwaka ũthiĩte gũthiĩ, rĩu twĩ roofing, na tũrehoka maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere magĩrĩte wega. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mena properties, nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũhe arĩa megũcigũra, tondũ kũrĩ andũ marabatara properties nĩ harĩa matoĩ ciĩkũ. Ira tũrarĩ nawe kũrĩa Mũgũtha, nĩ njũĩ nĩ ũronire na nĩ ũkũrora hau na wone kĩrĩa ndĩrakwendagĩria mũthenya wa ira harĩa Mũgũtha, harĩa ona indo njega mũno mũno makĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Virginia wa Ngarĩ Kamũtho, ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyendie kĩea gĩkĩ, tuone ciringi 100,000 iria ciraheanwo nĩ well wisher wona kĩea gĩkĩ. So na nĩ ndĩrakĩra well wisher aiko biũ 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 wĩna wendi na wĩna matũ akĩendia nĩ ũkũhe Virginia 100,000, ndĩraroka kuo tene na nĩkĩo ngĩũkire gũkũ. So na Virginia, wĩna bahati na wĩna favor nene mũno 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 makĩria, na tondũ nĩ twakĩnyitanire, ndingĩkũnũha kana nyũnũhe mũndũ ũyũ ũrenda kwendia kĩea gĩkĩ nĩgetha akũhe 100,000. Niĩ bata wakwa nĩ ũheo mbeca icio tũrĩkie mwako. So ndiĩ hakwa ndĩ mũkenu mũno makĩria, na nĩkĩo ndagĩũka nĩgetha ngwĩrĩre kĩndũ kĩega. By the way, handũ haha ona ti haraihu na harĩa Virginia akĩte. That is number one. Tondũ ndienda kuga harĩa Virginia akĩte, no tũrĩ o bypass. Oima bypass rĩ, haha ũraingĩra kĩndũ ndagĩka, I think between 10 to 15, depending no ũraingĩra na ngari ĩrĩkũ, tondũ nĩ ga corrugation, no nĩ kũndũ gũgĩakĩtwo ma mansionates matheri. I'm talking of mansionates theri. So angĩkorwo nĩ ũrĩ wenda gũthiĩ kũndũ gwakĩtwo ma mansionate, na actually tondũ haha noho mũgũnda ũyũ ũtarĩ mwendie, ingĩgũkĩria na gũkũ mbere, tondũ nĩ ngũkuoeraga video ngĩcomoka ũguo wone kuma haha mbere gũthiĩ. No ona gũtuĩka haha harĩ na mansionate ĩngĩ, ke nguonie haha kĩenda. Ngwĩciria nĩ ũkuona mansionate ĩ haha, ĩno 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 hau, wamĩona? Rĩu gũkũ guothe gũkĩhana ũguo, tiga rĩu nĩ mũgũnda ũyũ ũndĩ tũ ti mwendie. Mũgũnda ũyũ ti mwendie, nĩ hĩndĩ ũragĩkĩrwo subdivision. So kuma haha gũthiĩ ũguo na gũkũ mbere na kũrĩa kĩanda guothe nĩ mansionate theri. Nĩ ngũkwĩraga video oro rĩu nĩgetha wone mansionate theri. So ĩkorwo biũ biũ no wende na kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ hatirĩ na goro. Ĩ na nĩguo kũingĩra nĩkĩ between 10 to 15 minutes kũingĩra haha, na nĩ handũ hega na hathaka, handũ ũngĩrirĩria gwaka na ũtũre, tondũ kĩndũ kĩrĩa tu hatarĩ no gabarabara ge corrugation. No kĩrĩa kĩangenia nĩ ũndũ ũmwe, andũ arĩa makĩte gũkũ guothe maroneka nĩ andũ meiguĩte wega. So within short period of time, atĩ ona ũngiuga ndũgwaka, hekĩrwo tu karami gatatĩrio haha, na nĩwona nĩ bara-inĩ. Kuma harĩa bara ĩrĩ, it's less than 300 meters, less than 300 meters kuma harĩa bara ĩrĩ gũka haha. Ũngĩcoka rĩu wambate kuma hau, tondũ nĩ ngũkuoeraga video gathaka, nĩ ũkuona nĩ mansionate theri. Ona ndigwĩciria ndona bungalow handũ, ngwĩciria nĩ maconete theri gũkũ. Ndigwĩciria he mũndũ wakĩte bungalow, ĩĩ, handũ hetagwo Kĩratina. So this is a nice place, na ndoka kwendia nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Virginia one handũ kana ahote kũrĩkĩrio nyũmba, tondũ ũrĩa ũrendia gũkũ rĩ, nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, na aranjĩrire, "Barũthi, niĩ nĩ nyendete Virginia mũno." No mũrata ũyũ rĩ, ta rĩu nĩ ũkũririkana Friday twĩ na Pastor Ngaruiya, nĩ ahotire gũtũgũrĩra marine board cigana twĩ na Pastor Ngaruiya. Nĩ mũndũ ũkoretwo agĩteithia thĩinĩ wa project iria ngoretwo nacio, nginya ya Hiramu, nginya ya Alice, akoretwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu tondũ nĩ arenda kũhe Virginia ciringi 100,000, anjia bauthi ko tangĩnyenderia kĩa kĩna haha ĩ, na nona title ĩ haha. Njĩkĩte search ya title ĩno, ngetia green card, ndore history ya mũgũnda, ngona nĩ kĩndũ gĩtheru, na nĩkĩo ndoka gũkwĩrĩra. Mũgũnda ũyũ ndũrĩ na goro ona hanini, ũrendio 1.5 period, just 1.5, 50 by 100 in size, ĩĩ, kĩea gĩtheru kĩna rekondi theru, just 1.5 period, na nĩ mũgũnda mũthaka mũno makĩria. Rĩu hau he 1.5, Virginia nĩ ĩkuona ciringi 100,000. Ũguo we wendete Virginia, we wendete barũthi, tũtingĩthũra gĩkĩendio ĩ. Virginia one 100,000 ĩ, nĩ rĩkũgũra mabati maigana ũna we. Na tiguo mũndũ gwĩtwo Lois Lis Miss Mugai, niĩ njũkĩrie tene tu ongethere Virginia mbeca, tondũ mwaka ũrĩa no nginya tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia na twahingũra nyũmba. Na nĩkĩo Lois Lis na mũndũ ta Catherine wa Ngui, angĩkorwo he mũndũ wĩna 1.5 nĩgetha Virginia one ciringi 100,000. Haha nĩ bypass, nona wahetũka mũtonya hau mbere, wahetũka ũhetũke Toto, nona waima mũtonya ũhetũke Toto ĩyo ĩ hau mbere, ũingĩrĩre hau hena car wash cia hau, ũkũingĩra 10 to 15 minutes. Ĩĩ, na ndĩroiga ũguo tondũ gabarabara ti gathondeke, gabarabara kĩrĩa ke hau gakiranĩirie mamaconĩti matheri ũguo, kau nĩ gabarabara kangĩturwo anytime. In fact, ũgĩũka nĩ ũkona, na kuma hau kĩndũ kuma bara-inĩ gũka around like 8 minutes, nĩ maconĩti theri ciĩbangĩte bara-inĩ, maconĩti theri. Ũngĩrora kĩanda gĩkĩ gĩothe, tondũ nĩ ngũcoka nguonie ga video, nĩ ngũkuoera, nĩ ũkuona maconĩti iria ciakĩtwo gũkũ. Ũguo nĩ kuga rĩrĩ nĩ itũra rĩrakũra. Dorcas Muthoni, ndoiga nĩ haha bypass, wahĩtũka mũtonya, nĩ ũĩ Toto ĩrĩa ĩ harĩa mbere, wahĩtũka Karũgũrũ ũhetũke mũtonya, harĩa mbere hena njĩra ĩingĩrĩte hetagwo Greenville something, Greenville Estate. Ũingĩrĩre hau nĩ ũgũkora kũndũ kwega mũno mũno makĩria, maisonette. Wona waingĩrĩra hau 10 to 15 minutes, nĩ ũgũkora itũra ithaka mũno mũno makĩria, kũndũ kũrakũra. And believe you me, tondũ kuma harĩa bara ĩrĩ gũka haha nĩ less than 300 meters, barabara ĩyo rĩrĩa ĩgwĩkĩrwo rami, nĩwona haha akorwo ndũkenda gwaka, bei ĩgacuti ũguo, tondũ maisonette icio nĩ irakwĩra atĩrĩ. Na actually ona nĩ ũĩ ona kũu gwa Virginia, korwo andũ arĩa mahotete hihi gũgĩthiĩ ho nĩ moĩ area ĩyo yothe, andũ aingĩ nĩ makĩte ma maisonette. Bypass rĩu ĩtuĩkĩte tarĩ ya ma maisonette kũingĩra na thĩinĩ guothe. Ũguo mũndũ ũrenda gwaka hake ha gũikara, I would think this is the best place to choose. Number two, no uge ndũgwaka maisonette, uge reke njeterere hakũre karami gaka rĩrĩa gagaitĩka ũguo tu, kũndũ gũkũ no gũcuti gũgacut. So rĩu rĩ, ndamba gũkũhe details cia mũgũnda nĩgetha wambe ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũ gũkũ ndĩrakwenderia, atĩ mũndũ ũyũ nokorwo nĩarenda kũhe Virginia ciringi 100,000 rĩ, ndaraheana tu tondũ kũndũ kũrĩa arendia nĩ kũũru. Aca, araheana akĩmenyaga kũndũ kũrĩa arendia nĩ kwega. Ĩno nĩyo title, nĩ njĩkĩte search, nĩ njoete green card, ũguo history ya mũgũnda ũyũ ndĩnayo yothe. Ĩĩ, Grace Nyaga, ndoiga haha nĩ bypass, ũhetũke Karũgũrũ, ũhetũke Mũtonya, hau mbere wahĩtũka Toto petrol station, ndũgũthiĩ makinya maingĩ, ũingĩrĩre hau Greenville Estate. Wona waingĩra rĩu, wĩingĩre na gabarabara kau kaingĩrĩte. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno. Mũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa, arahũrĩire thimũ aranjĩra, "Barũthi, no nyende kũhe mũndũ ũgwĩtwo Virginia ciringi 100,000. No barũthi, ko ũtangĩka wega ĩ, ũnyenderie gaburoti ke haha ĩ, nĩgetha ahote kũhe Virginia ciringi 100,000." Na rĩrĩa ndaiguire nĩ Virginia rĩ, na araheo 100 rĩ, na nyũmba tũtirĩkĩtie rĩ, ndĩrakĩamba gwĩka search ya document ici ciothe. Ndĩratigire mũgũnda ũyũ wĩna title, nĩ title genuine. Ndĩreka search, ndĩroya green card, ndĩrarora history ya mũgũnda wothe, na ndĩrona nĩ kĩndũ gĩtheru. Ũguo ngĩkwĩrĩra gũkũ, ndakwĩrĩra kũndũ gũthaka, 1.5 na size ya 50 by 100, kũndũ gũthaka. Na noigua nĩ mita 300 kuma harĩa barabara ĩgereire. Ũguo rĩrĩa hagekĩrwo rami rĩ, ndĩra imagine less than 300 meters kuma bara ũrĩa ũkaigua sawa sawa. So Mĩrĩ Waithĩra, ndakwĩra nĩ bypass, ũingĩrĩre harĩa, ũhetũke Karũgũrũ, ũhetũke Mũtonya hau mbere, wahĩtũka Total petrol station, hau nĩho ũraingĩra. Nĩ ũkuona gĩ signboard kĩandĩkĩtwo Greenville Estate. Ũingĩrĩre hau na thĩinĩ, ũingĩre kĩndũ 10 to 15 minutes, nĩ ũgũkora itũra ithaka igemie rĩihũrĩte ma mansionettes o ũrĩa ũraikũrũka, kũndũ gũthaka ũngĩrirĩria gwaka no tũre. Na actually nĩ kũndũ kũraikara andũ acio makĩte ma mansionette, nĩ maraikara, ti ũrĩa mũndũ aikaraga agacoka agathiĩ, aca. Nĩ kũndũ kũraikara kĩ kũraikara andũ thĩinĩ wa ma mansion, na nĩ kũndũ in fact he gakara ndarora hau ndona nĩ ngũhũra gabica nyonie Virginia karĩa tũngĩhaka nyũmba. He tũkara tũigana ũna ndona hau, ndigana rwathiĩ ũgakora mansionette ciĩ hamwe thaka, ũkarigwo nĩ karĩa kũngĩhaka nyũmba yaku. Ta niĩ ũhoro wa kara nĩ ũnjikaragĩra mũno. So ĩkorwo he mũndũ wĩ hau ũngĩenda gũpromote mũtumia ũyũ, na nginya arakĩendia tarĩ hathara, just 1.5, nĩgetha tondũ nake akĩrĩ ona bata wa tũbeca still. Nĩ we nĩ ũĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID mũno nĩ ndĩra understand, I understand andũ arĩa mandũmĩire property cia WhatsApp ti andũ 10 kana 20 kana 30, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire Kenya na COVID nĩ kĩhutĩtie andũ na njĩra itiganĩte. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarabatara tũbeca, na tondũ ndaragĩkĩendia goro rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra right now, aranĩria na niĩ na namba ĩno ngũgwĩkĩrĩra haha, 0 0798 008 008. Mĩrĩ Waithĩra, ndũraingĩrĩra hau Mũtonya, aca, ndĩraiga wĩ bypass, ũhetũke Mũtonya, wanyita wahĩtũka Mũtonya, immediately after stage ya Mũtonya, the next stage nĩ Greenville Estate, hau nĩho ũkũingĩrĩra. Sawa sawa, ĩrĩ o bypass-inĩ. Ũkũhũra namba ĩno akorwo nĩ ũkwenda kĩea gĩkĩ, na akorwo nĩ ũkwenda Virginia ateithĩke, tondũ mũtumia ũyũ arenda kwendia haha nĩgetha ahote gũthukĩra Virginia na kĩgĩna gĩa ciringi 100,000 cash money, ihote gũ support mwako. Na onawe biũ biũ wĩ handũ na nĩ ũramenya wĩna kĩndũ kĩega na no ũhe Virginia kĩndũ, njĩta, nĩ ngũka tũkĩendie. Ĩĩ, bata nĩ wĩrĩre Virginia kĩndũ tũrĩkie nyũmba, na ũkorwo kĩrĩa ũrendia nĩ kĩndũ straight na kĩndũ genuine. Nĩ ndĩga process kanene, tondũ akorwo nĩ ũkwenda nyendie property yaku, no nginya njĩke search, no nginya njoe green card na ngĩmenye ga history ka mũgũnda kau, nĩgetha tũhote kũwendia, nĩgetha andũ arĩa ndĩrendia, tondũ angĩ marĩ rũraya, matihota rĩngĩ gũkorwo na mũndũ ũgũka kũmonera, bata gĩkorwo gĩ kĩndũ clean na kĩna title. Sawa sawa. Ona njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mandũmĩire property ciao, na nĩ ndĩkĩrĩ ga process karĩa hũthagĩra. Ũkũhũrĩra namba ĩno nĩgetha twendie kĩea gĩkĩ, ũgũre kĩea gĩkĩ, na mũndũ gwĩtwo Virginia ahote gũteithĩka. Na nĩ njũĩ ndeto ĩno yamũkinyĩra onake nĩ egũkena, tondũ rĩrĩa mũndũ arakĩendia property ta ĩno na nĩgetha ahote gũgũ support rĩ, ana support Virginia na njĩra ingĩ, anakorwo agĩtũma tũbeca tũnini tũnini, no akaigua no ende gwĩka wega ona makĩria, tondũ nĩ aiguaga kũrĩ andũ marutaga mbeca ciao ona nyingĩ ma support Virginia. Kĩea gĩkĩ nĩ gĩa 50 by 100 in size, kĩrĩ mita magana, less than 300 meters kuma harĩa barabara ĩhetũkĩire. Barabara ĩno ti ya rami, ndindi niĩ ngwĩraga kĩrĩa kĩho, akorwo ti ya rami, ti ya rami, nĩ corrugation. No ndakwĩra barabara ĩyo ĩkĩrĩire kũndũ kwĩna ma mansionettes, ũguo within short period of time, we nĩ ũyũ ũthiĩte gwa itonga itiendaga gũikara na barabara ĩhana o ũguo, na kũmwe nĩ gĩthiĩte gĩkagĩrwo kamaramu, kũmwe gakorwo nĩ corrugation. So within short period of time ũgũkora gũkũ nĩ gwekĩrirwo rami. Rĩrĩa rami ĩkaingĩra haha, na nĩ waigua nĩ barabara-inĩ tũrĩ haha, nĩ bara-inĩ, ndĩrenda ũ imagine thogora ũgacutia oro rĩmwe. Gũkũ no ũke wake mansionette, kana uge ndũgwaka, ũgũkaiga hau na no gakagũrwo wega, tondũ nona andũ acio mokĩte magũrĩte gũikũrũka ũguo, mokĩte makĩte mansionette. Ndĩraria ũhoro wa bungalow, ndĩraria ũhoro wa mansionette, na nĩngũkuoera video nĩgetha understand ndĩramini atĩa. Kĩea gĩkĩ nĩ 1.5 1.5, size nĩ 50 by 100, nĩ kĩea prime mũno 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 makĩria, na mwene arenda kwendia, na wona endia nĩ egũthukĩra mũndũ ũgwĩtwo Virginia Wangari Kamotho 100K clean money, nĩgetha tũhote gũ support mwako. Na nĩkĩo ndĩrahotire kũmũthikĩrĩria na ndĩra respond na ihenya, nĩgetha ona mũndũ ũgwĩtwo Virginia ateithĩke. No kĩu gĩtinagiria njĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence ĩ ya harĩa tũrendia. So ũguo nĩguo kũhana. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kĩea gĩkĩ, no nĩ ũkwaria naniĩ 0798 008 008, 0798 008 008, nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũũ nĩ kĩea gĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgakena. One day, one time nĩ ũgakira ũguo ũnjĩre, "Barũthi, nĩ wandeithirie." Ĩĩ, tondũ nĩ tũgũgĩũka na ũkĩone nĩ ha, na wone bata wa value kana value ĩrĩa ĩrĩ handũ haha. Within short period of time nĩ ũgakorwo ũgĩ celebrate. Kwanja wonaga barabara gaka kekĩrwo rami, you shall celebrate. Ĩĩ, na nĩ kũndũ gũkĩrĩ na thitima, tondũ naigua kwĩna andũ, thitima ihetũkĩire harĩa. Ndĩrona he bara ĩngĩ, he rori ĩrakĩra harĩa, hena barabara, na kũrĩa guothe kĩanda nĩ mansionettes theri. So haha haha nĩ tiki. 0798 008 008. Atĩ ĩno no ngĩigua ndũgwĩka due diligence we mwenyewe, niĩ nĩ ngwĩkĩire due diligence, no nĩ njĩra mũndũ nĩ wega gwĩka. Tũgũkũne title, wĩke search akorwo nĩ ũkwenda. Ũngĩenda search njĩkĩte is okay. Ndĩna document icio ciothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa ndĩrakwenderia nĩ kĩndũ genuine na nĩ kĩndũ gĩgũgũteithia maica-inĩ na matukũ-inĩ maku mothe. So ndoiga ũkũhũrĩra 0798 008 008. Kĩa gĩkĩ wona kĩagũrwo, Virginia Wangari Kamotho araheo 100K. So namba ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0798 008 008. Ndoiga nĩ ha ũhetũke Karũgũrũ, ũhetũke Mũtonya wĩ bypass, immediately after Mũtonya, the next stage nĩho ũraingĩrĩra kwandĩkĩtwo Greenville Estate. Wona waingĩrĩra hau, 10 to 15 minutes ũkinya harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ. Nĩ mũgũnda mũthaka mũno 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 makĩria. Karĩara nĩ kega kũrĩa ũkũingĩrĩra, kũingĩrĩra, I mean, kũrĩa ũkũgerera nĩ ũgũkĩona ma mansionates na makuonie future plan ya kũndũ gũkũ, na nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno mũno. Arĩa maigithĩtie na arĩa makĩte nĩ maramenyana, nĩ mara understand kĩrĩa ndĩraria ũhoro wakĩo, tondũ already o makĩrĩ kuo, na acio magĩakĩte mansionates, they know the future plan ya kũndũ gũkũ. Na tondũ nĩ ngũkuoeraga video ngĩcoka ũguo nĩgetha ũhote kuona nĩ acio makĩte gũkũ, nĩ njũĩ nĩ ũkũmaka mũno, tondũ tũmaica twa gũkũ ti twa andũ ahũthũ. By the way, reke ngwĩre, na kaĩ hatirĩ goro, just 1.5, na nĩ kĩndũ gĩtheru, kĩndũ kĩega. Hũra thimũ oro rĩu twaranĩrie nawe, akorwo nĩ ũkwenda ngũnengere na ihenya. Just 1.5, clean money, clean business, kĩa gĩtheru, clean title, genuine title, na maũndũ macio mangĩ mothe me sawa. So Virginia, nĩ njũĩ nĩ ũkũgunĩka na njĩra nene, tondũ kĩa gĩkĩ wona kĩagũrwo ũraheo ciringi 100,000 cia gũ support mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gũgwakĩra. Na thaa ici we nĩ ũĩ twĩ roofing, na wona icio igana ciagĩũka ndũĩ no igũkĩ boost na njĩra nene mũno, na no tũgĩthiĩ na mbere na gũ support our mom Virginia nĩgetha nyũmba ĩyo ĩhote gũthiĩ ũguo ĩrĩkĩrĩire. Na thengiũ mũno kũrĩ arĩa othe mara participate thĩinĩ wa fundraising. Ndinahota gwĩkinyia, ndĩrarĩ na tũmaũndũ tũingĩ mũno, no ndinahota gwĩkinyia, no Ngai amũrathime inyuothe mũrarutire na mũrerutĩire na njĩra nene mũno makĩria. Ũyũ nake no mũndũ werutĩra ekũheana ciringi 100,000 wona kĩa gĩkĩ kĩagũrwo, na tondũ nĩ kĩndũ gĩtheru na nĩ kĩndũ personally niĩ njĩkĩte due diligence ya over 2 weeks nĩgetha ndigĩrĩre atĩ ngĩũka gũkĩanĩrĩra nĩ kĩndũ kĩega. Ĩtũ to kũrora ngiri icio igana tũraheo, no nginya ũrore kĩndũ kĩu kĩhana atĩa. Rĩu niĩ nĩ ndagĩkwacua nĩ kĩndũ kĩega. Ũkĩgũra, wagũra, wateithia mwene na wateithia mũndũ ũgwĩtwo Virginia akĩheo ciringi 100,000, na ũcoke ho ũkĩgwatĩre title deed theru ĩtarĩ na issue kana kĩũrio na hanini. So thank you so much. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Thank you so much and God bless you.